woka haha wandokera nä tå rarä tårahå na biå tondå kienyeji kä u kä rä kä rä two nginya ndåma na kä u kä ngä kä rokä te na mathibinici tå rarä a tondå cirarä ngå kå igä rä ĩmwe ĩtagwo Bahati ĩno ĩngĩ ĩtagwo Kibera. Bahati ĩkarangagwo nginya na mbembe ĩgekĩrwo ndũma ĩgekĩrwo chimbo and it was very nice. Aya rĩu tå rarä niĩ nawe na gä konyore na njoĩ na njomo rĩu na niĩ rĩu rĩ tå rakä rä a tå rahå na ngå kå ä ratigara ngũkũ we ta nuthu ũguo ngũkũ njega we nuthu Kibera ĩna manyeni nauga twoherwo we watho we gwaku mũciĩ rĩ we thuthuria tondũ ndũnona nũ ũrakuire rĩ ngoro yaku ĩrakuonia mũndũ ũrĩa ũngĩkua hena gakũkũ gatigarire ĩndĩ tũkuire no kau mũndũ ũngĩkorwo akuire nĩ kamwende gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoha na gũkua ngũkũ yatigara gũtirĩ mũndũ ũngĩoha na gũkua kamũkimo gatigara handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩoha na gũkua nginya gaboto boco tiga kamonde rĩu kĩmenya tinie nĩ timu kũihũria ũmenya nĩ njoĩ na njomo wake tinie na ti njoĩ nĩ njomo wa Nyathĩra nĩ kwĩrana mareranire tiga kweheria njoĩ ho niĩ ngĩũrio rĩ ona mũthikĩrĩria ngĩũrio rĩ twĩ handũ twĩ nawe rĩ no hana gũkua tũirio twatiga ũngĩona nĩ tũtigĩte tũmenye mũrendaga kũnjũraga nĩ kũhũna ũngĩona nĩ ndĩratũtigire rĩ ndũmenye mũrendaga kũnjũraga nĩ kũhũna ngũkũ ĩtigarĩte ndĩ hau ũkinyĩte handũ gatigĩrio ndinetĩkia ona thaa ici ndirĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ndĩratigĩrio no thũ nĩ wamenya kũrarĩ na maitho maingĩ mũrandoraga arabu gũtingĩtuĩka inyuothe nĩ mauga nĩ mwahũna ti atĩ ndĩrahũnĩte Ceceni hakuhĩ nawe.